Mukana uyu wa marihi ma ngari kuongererwo ukite thutha wa thirikari gwathana ati ngari nyihanyihi athii aria cikuaga nginyagia gicunji kia 60% ari njira imwe ya kuhukia gutherema kwa murimu wa COVID-19. Namba ya aria mahutitio mwena uyu riu igikinyiria 15 nimoritie thirikari nyihanyihie marihi ma igoti oro ũndũ ũmwe na maguta ma ngari makiuga rĩu nĩ mahinyĩrĩirio na njĩra nene. Serikali inatuambia tuende nyumbani. Shauri wakati wanatuambia tubebe athii 6 na athii 8. Kwani na watu waongeze bei? Kũringana na arũgamĩrĩri a SACCO cia matatũ mwena ũyũ maugĩte atĩ nĩ nginyagia thirikari inyite itemi haha na ĩtĩkire kũrĩhanĩra ngarama ĩno. Sasa ile jambo lilopo ni sisi wote tushirikiane ili tusiumie. Athii aria maranĩirie na ceceni ya Kameme TV maugĩte atĩ onao nĩ agũthene itua rĩrĩ kuona tigiti wa ngari nĩ mũhaicu na gĩkĩro kinene makĩria. So unapata tuko tunalipa shilingi 200, tunalipa shilingi 350. Ndio target yao ya siku iingie. Dereva ataumia, abiria ataumia kwa sababu target ya dereva imeingia. Na kwa mwena wa Embu atwarithia ngari cia mũingĩ nimongereire marihi makiuga itua rĩa thirikari nĩ rĩnyite mbaru no ĩndĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũruta mwerekero ũngĩ kana ĩhinge motungata mothe. Nĩ tũkũvoya thirikari at least nĩ gũtũnyihiria kwa nĩ maguta kana ĩgĩrĩ tũbitire kũnyihiria cindo imwe wĩca kwethera ngari na tigane ndũĩ kĩndũ kĩngĩteithia mundu na ngari na mundu utawira na ngari tondu ithu tũngĩnuka muciĩ nĩ twavota. Ona thengia wa gũkorwo nĩ marakua athii namba nĩ nyihanyihĩte na ningĩ no maracakaya makiuga mbeca iria marona mũthenya nĩ nini mũno. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Wambui.